amira haki ciaku na nikio ndirakena ona mwena wa upisa ningiona twi candidate ingi niguo mundu abote gukuba iboto ciake cia kiria kingituma umuthure na niguo mubote kuthura wa andu mena wigiririki ite ciothe ithathatu ririkana kaunti yaku maundu aria magukubiririe morigitani morimi ma kithomo ma mai na maundu aria angi ma mabarabara me thiini wa kaunti koguo thura MCA waku kwa makini thura ngavana na njira njega iyo riu ni wa thura thirikari yaku ya kaunti thura MP wa gicigo giaku uthure senator na women rep tondu acio ni mo marithi gukwaririria kuria National Assembly na kugaya mbeca iria iguka gwaku soko rikiririe na kuthura president wena wigiririki no twathura go president tukariganwa ni ayangi nikio rono ukithura andu mathi bunge ono merite ndukwenda finance bill makamebetukia ni undu ni mabewa kanyamu kanini ugakoraga ni andu matangi kinya 50 marakwariria bunge ya andu 800 andu itu ni twende ni tuthure andu mangi tutethia mweshima he handu hamwe ungiuga tu thirikari ya Kenya Kwanza uge haha tu nimekite wega aca reketega kwaria mabeni ona ria marutire mbeca makiuga ati ni hasora fund mbeca icu ti andu ingi macionete irabana na njira itaramenyeka na nyingi itiracoka affordable housing nduga andu maramomorerwa ndungi momorera nyumba ira ndiyakire unjirage ni urathondeka affordable housing ndirari kuria mathaini kundu kuretwa ore kimunge o kuria Kajiado thiini biu andu acu maroririe atiriri na tini ndiroririe ni muthuri umwe wa kuguo uraririe twamunengera kamero aroririe no guku ore kimunge ukathi gutura Nairobi ni gwingire affordable housing itondu itigiakitwe ku thiini na nguria atiriri we wi kimunye gwitu we mwonu affordable housing kimunye no ume kimunye uthio gekare kianyaga ni gwingire affordable housing ino affordable housing ite yaku ena mubango wake na mubango uria munene wari kubarata make kandarathi cia nyumba agucunite mbia ciaku kiabinya anengere andu ake kandarathi nyumba icio ni itirakwa wega na ciarika itiramenyeka no urekara thirikari ya Uhuru na William Ruto ari deputy ne akire affordable housing itegucuna andu aria mena pay slip mbeca guti mbeca cia tinagua ciakagwa na mbia cia thirikari igacoka ikanengerwa andu makagura kai utangiaka affordable housing na goti ucu turakuba kana icu riu ni cianyu mwithambage nacio tondu turona amwe ao magekira thaa cia milioni 50 aria angi iratu cia ngiri kana ria 50 mbeca mundu athi atareona andu aria matena mapato ma meguru murebura mbeca citu ta icianyu niki kai utoi kwi mubaka wa mbeca cia muingi na cia mundu wingira thiini mbeca icu gukora ti ciaku na ti cia mubiriga waku ni cia andu a Kenya mabingirie mabata mao mbere ya kwibingiria maku thirikari ya PLP na Martha Karua ikarugamirira mbeca ciaku guti mundu ugikia karaba guciebutia na mundu ikia kara ni akamenya ni babio agatwarithua na atwarwe gotini na bingirwe tukuretwo garuruku igotire kabota kuruta wira wega na masira makiigua akora ni mbunge kabota kuruta wira wayo tukutheria Kenya tunyitanire nawe tondu na ria thirikari ya nake ya Kibaki ingirire ni wanyitanire nake na nginya raia igiragie borithi kuoya mbeca ikamera ino thirikari ni njeru tutikwenda ungumania thirikari niyo yathire kinyumba giki gitu kinene gitagwa KICC Kenyatta International Conference Center ikiruta andu akanu aria mekarite kuu magitwe nyumba ni yao netiana thukia nyumba iyo na ni raia ni gikundi na gitiana thukia nyumba gikinengera sabi minister wa information bende tuju kimwire na nyumba ni ya thirikari ni twenga tandu aria muma kuma kibora biashara ciao koguo andu a Kenya mangionwa ni utongoria ati biu ni twebotora kunina ungumania andu a Kenya ni mekunyita thirikari mbaru tunine ungumania ndakwira
ungithura Martha Karua na PLP ndukerira andu aingi no moige rimwe inyue mwe mung'ethaniro nimuratuika na inyue ta muhinga wa kuhurana for example na ungumania tondu hindi iria mundu anyitwo maita maingi ni murambia kuga anyitwo for example na Tembea anyitwo ni itumi cia gisiasa hihi mutarekereirie mutaratara wa igoti ningwenda tunyite nitani ndungitara meita aria unyonete igoti-ini ndiete kwaririria mundu we munyite na ungumania especially ungikorwo unyititwo bandu baroneka no na Tembea tondu ndari Uganda ni ndatumire secretary general na akithi kumunyita mbaru gitumi ni giki ukuthia atia kwa ngavana kumubithukira na ngavana ni mundu niwe mutongoria wa county mundu tondu ti kurarora atumagirwa samanji etware igoti-ini no kuthi gwake na mbuto ya borithi urenda kumakia andu a Trans Nzoia na kumakia andu a Kenya actually ni unjabasi wa thirikari tondu urathi wina mishinga na indo ciothe torathi kunyita Al-Shabab ungikorwo abititie umube samanji no mutware igoti-ini na wina mathabu maku na ndukathi gwake ni ikotoni tondu bana taka wathi gutware indo niguga waciona kuu rigu ona ruma cire igiku matiruga ni mbia cia toragwo nigu muge ni makore na mbia nyumba no rira kirindi giokire gikiriira ni maremirwe ni kuingiria indu ira mendaga gwika atia kuingiria nyita mundu na njira ya kiharari na Tembea ni ngavana umwe wa kipekee akoretwe akiaria very outspoken akoretwe akiaria akiruta thirikari mabitia na akiruta utongoria mabitia na kuroneka taranyitwa ni undu wogu mamurete igoti-ini toni ndonire ora kwathire na mbere ona ndikuraya ndigirwe makiurua ni our senior Dr. John Kaminwa urenda kuga mwamuthitanga na cira wa milioni 1 cira wa milioni 1 ke munini muno na matingi ake mutwarire igoti-ini Trans Nzoia kana igoti ri bakubi na Trans Nzoia milioni 1 mbeca cia kumureta Nairobi kithiite rugite milioni 1 na gutiria andu othe wira borithi yothe ititwo kuu gwake riu ni ukuona ni kiundu matebaririe ni kiundu maracerereria gia kumutuma muromo na kwira andu aria angi waria tugugwika utoyo kwina kaunti nyingi muno ina ungumania kwina aria angi mathitangitwe tutirona macira acu magitengerua koguo ni ukuona selective ni undu utena waragania ni undu wa kuthura andu aria mararia uru honge cia thirikari ni weaponized KRA EACC kwanza ndimoragia atiriri tuaugire mutangathe indo cianyu aria meikiro cia iguru EACC mukirega ona akorwo ti utongoria uyu wiku ni uria wari mbere kai mutangiambiriria mutwire indo cianyu ni iriku na nigu aria makeongerera mbeca tondu mathi kunyita andu kibadia amwao ni macokaga magetia hongo na nimo EACC na magatongera kuu muno tariu kwina officers njui kuu meno shuka thiini wa muingi makerwa ni metagia mbeca aria marugamirire investigations tiothe no kwina atare maramenyeka mutigeciragie tutiui ati amwanyu ni atongoria ma corruption tariu githe Oparanya ndari munyite na tukithi kumuriria twi Azimio kai Oparanya arakitherire atia uyu riu tondu riu ni waziri wa thirikari ni expert riu ungirora ugu no wone kwina kiundu kirathi na mbere watho tirabuthirwa gutethia muingi watho ni wa gukidia aria mareka atia mararia tondu akorwo biu Oparanya ari na mabitia agirirwo ni kuthitangwa no na cira ucio wake wokaga ni undu wa Azimio demonstrations niwona riu nake na Tembea no ngeciria cira wake uroka ni undu ni araria thirikari ya William Ruto ikibithidroite macira mingi muno na macira maroneka na bandu ba ku withdraw cira kaba kureka cira uthitangwe uthi na mbere igoti-ini warirwe cira ucio collapse na tondu andu ni mekurumirira ni mekumenya batirari wira ni persecution no riu wake withdraw go macira marata maku
biũ urenda tũgwĩtĩkie na nĩ tũkũĩ. Okay. Mheshimiwa, ruhonge rwa magoti ũngiuga atĩa mwĩna mwĩhoko naruo atĩ no rwĩke ũrĩa kwagĩrĩire na kana nĩ rũrũgamĩtie? Niĩ ndĩna mwĩhoko na amwe gatagatĩ ka arĩa marũgamĩrĩire magoti maitũ. Ndĩna mwĩhoko na amwe thĩinĩ wa magistrates. Okay. Nĩ marutaga wĩra mwega, amwe ao ti othe. Ndĩkarie mabeni. Okay. Ndĩna mwĩhoko wa amwe a high court, especially igoti rĩa human rights. Nĩ rĩraruta wĩra mwega. Ndĩna mwĩhoko wa amwe thĩinĩ wa court of appeal. Ndĩna mwĩhoko thĩinĩ wa Supreme Court. Okay. Wĩra mwega warutwo nĩ magoti acu ndĩrauga ũroka ũgakwama Supreme. Tarĩu nĩ ũkũririkana Finance Bill 2023 ĩkĩregwa nĩ High Court, ĩkĩrwa ĩtĩrarũmĩrĩra katiba, ĩkĩregwa nĩ Court of Appeal, ĩkĩrwa ĩtĩrarũmĩrĩra katiba. Supreme Court ĩracoka ĩratwarithia kĩũndũ ũtangĩhota ku understand ona wakiri tani ndarora ngona mararia ũndũ ũtaramenyeka. Okay. Nĩ ta maretĩkia nĩ unconstitutional no makuga reke thiĩ na mbere. Ĩngĩkorwo ĩ kĩnyume gĩa sheria ĩngĩthiĩ na mbere atĩa? Okay. Ũkona batiroka. Igoti rĩu rĩtiratũrũgamĩrĩra ũrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũtũrũgamĩrĩra. Okay. Haya, tutanathiĩ tondenda tũikare twarie maũndũ ma gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ mugĩte a Kenya nĩ mahinyĩrĩirio nĩ magoti na nĩ njiguĩte mũkiuga he magoti mamwe mũngĩkoya mweke wa gũthondeka thirikari, he magoti mamwe mũngĩũka mweherie. Nĩ magoti ta marĩkũ? Reke njarie thirikari ya PLP nĩ ga scrap housing levy. Na nĩ kanyibie igoti ti kuongagĩrĩra igoti o mbere, ta rĩu nĩ marenda kuongerera igoti nĩguo mũndũ wothe ũrabũthĩra mitandao. Na nĩ ũĩ ciana citũ iria itena mawĩra, kwĩ mũndũ wona kaũndũ mtandao either ũgatuĩka influencer kana gwĩtwĩra marerutĩra makeonera kanyamu. Ningĩ nĩyo njĩra ona ya arĩa marathoma mabũthagĩra mitandao nĩ research na maũndũ tacu. Ũrenda kuongerera mtandao nĩguo ũgirie andũ kuthi mtandao kana nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo. Kaĩ ũtangĩamba ũtuonie atĩ mbia iria tũraruta nĩ irabũthĩka wega ikaga kwĩgana. No ndũgatwĩre itiregana ũkĩbũthagĩra ũru. Mũkĩgũragĩra makari manene, mũkĩbũthagĩra mbeca kũrenovate obici yaku kana kwerũbia obici yaku rĩrĩa gũtena mbia cia kĩthomo. Andũ a Kenya no nyende mũmenye gũtwarithia economy kana kũmanage economy ya bũrũri ĩtĩna ngũrani na economy ya mũciĩ in theory. Mũciĩ waku ndũngiumagara ũkagũre thuti kana erinda akorwo wĩ mũtumia tani mwana waku mwĩngate cukuru. Okay. Wambaga ũkoya mbia icu ũkarĩba bici. Ndũngĩthi kũgũra mũtokaya wĩna mũrwaru bau ũrabatara kũthĩnjwa na nĩ arabatara mbeca icu. Wambaga ũkamũtwara thibitarĩ. Thirikari ya Kenya ĩreka mathabu ma noti, ĩreka kĩũndũ kĩna magigi ũtangĩmenya. Ũngiuga atĩ obici ya Dr. William Ruto nĩ mbe bilioni 2.5 cia kũmĩerũbia kana kũmĩthondeka upya. O rĩrĩa tũrerwo gũtĩ mbia cia kĩthomo cia gũtũmĩra mathukuru capitation, o rĩrĩa tũrerwo gũtĩ mbia cia kũrĩba examinations, o rĩrĩa mũkenya wa kawaida ataranyita huduma ya ũrigitani. Ũngĩka ũguo atĩa? Ona korwo nĩ mũciĩ gwaku ũndũ tocu no wĩkĩke. Andũ a Kenya batĩ bata wa kuongerera igoti ũtikage andũ arĩa mena mĩcara matena mbia njeganu cia irio, ngari ciao nĩ kwendu irendu akorwo ũrarĩ ũkobete ngari, nyũmba ciao nĩ kwendu irendua, ũthiĩ ũgake affordable housing no ũtige mũndũ ũyũ na family yake nĩ meka atĩa? Nĩ marutwo nja. Ũkĩima mũndũ ũrĩa wĩna mũcara gĩtĩo gĩa gũkorwa wĩra-inĩ tondũ abũtĩte bakuhĩ akĩre mũndũ ũrĩa wĩ on the street ũtena ndũĩ. Thirikari ya Mwai wa Kibaki ĩrĩa niĩ ndarĩ waziri wa maĩ ngĩcoka ngĩtuĩka waziri wa justice, tuoka thirikari ĩyo ĩtanongerera igoti rĩrĩa andũ marĩbaga. Ũrĩa twekire nĩ kũthondeka atĩ mabũthĩro ma mbere nĩ ma mabataro ma mũndũ wa Kenya arĩa muhimu. Kwoguo ndĩngiuga atĩrĩrĩ igoti rĩothe rĩtĩngĩamba kuongererwa, thirikari ya PLP ĩngĩamba kũruta kũu muongererwe gũtena gĩtũmi.
na twambe tucokaniririe mbia iria ibo mabuthiro magire tuthengie wei tuthengie mabuthiro matena njira na mbeca icu igucokerere uria katibera atwira thiini wa kipengere kia 43 ati be maundu thirikari yagirwo ni gwikira aria matena binya ni twagirwo ni kuona mundu wothe ni one irio cia kwigana na bau nibo babeanagwo mbeca cia social support no iria irabeanwo cia wazee kuma bende ya Kibaki matire marabota kwandikithia wega andu aria makinya 70 ni taka andu matigire gukinya 70 mbeca icu ciabeanirwo ingiri igiri uchumi ni ucenjetie tutire twaciongerera tucokaniririe mbia citu tubote kuona mundu wothe ni ona gia kuria thiini wa gu support aria matena binya tuone ati ciana ciothe cia Kenya ni cia thoma bila malipo tuone ati andu othe a Kenya ni marigitwa thiini wa thibitari cia thirikari gute malipo uraruta na ni twarugamirira ndawa cia twareta itige kuiwa tuone ati hakiki ciaku ni ciatikana we munene na we munini we gitonga na we muthini tuone ati Kenya ni itu ithuothe gutena muthutukanio tuone ati huduma iria ithiini wa Central Business District Nairobi nocio ithiini wa Mukuru kwa Njenga nocio i Mathare ati akora tutiramomora nyumba Kiririsho na tutiramomora Runda onawe wi ruini tutikumomora Mathare na akora ni turabatara gukuthengia ruini tukwamba gukuonia kuria ukuthi gwikara na akorwa uma na kanyumba gaku bau tugu compensate tondu guti nyumba na kanyumba kuu ni kuo komaga iyo ni omucio waku tuone twakuthamia na njira ya gitio no tigukuburira mugatigwa na ciana cia kunja tuone migunda ya andu itirekwa grabbing akora ni mugunda ta wanda bibi kana tosu akiugoris mwingi uria wiku utikane na haki cia witikane cia gukorwo makirugamirira mugunda ucio ona tara mathengirwe kia cio kimaukithite ari njira njuru muno ukombete mbeca kana ugacokaniriria mbeca ukeyakira mucii ugacoka ugakorwo mumurerwe ona no ugie murimu utuma no kuwe ni kiundu ta kiu ciana ciaku ni ciathenua ni mwarwara ni undu wa kuraranja ino ni thirikari ya kubura andu ao ina mbara na Mukenya ithengerie thirikari ira kubura mbara uka twikure twi thiini wa PLP na twi thiini wa muungano wa upinzani mwanyihia magoti andu maiga wanyihia magoti no mwaka wongerere thiri of which ona thaa icio thiri ni kindu kiramakia muingi to nginya wongerere thiri ndakuririkania thirikari ya Kibaki te anongerere goti na te anakoba kiambiririani thirikari ya Kibaki ya mbere mbeca citu cia turugamagirira mabataro maitu 93% 7% nicio ciari ciotethio kuma kuri arata counterpart na ni twathire ni wonire maendeleo aria mekirwe miaka 5 ya mbere ndiruga to nginya wongerere thire na ti wega gukoba thire utewa kuruta wira wa gukuria ungimenyera ugakoba gathire gwaku mucii cia gutwara ciana ciaku holiday Mombasa mukithia kuria kungi iria ingi mukithiaga kuria nja mikawane mucii ucu waku ni kugwa ukugwa no ungioya thire wige nduka ya kuonjorithia nduka iyo ni kubota kuriba thire kana wingirie mbeca icu mugunda ugie na urimi thire woyagwa wa kindu gikureta umithio niguo ikurie kugo ici ndo turakoba recklessly thire utaramenyeka no tena wira uraruta unjire mirandi irio ngiuga thirikari ino erutite ungibota kumiorota thirikari ya Kibaki yakaga mabarabara igicokia urigitani mwega mathibitari-ini ikibingura kithomo kia bure itekuthi kuoya thire ya gwikire maundu aria mothe ya gwikire na kubingura biashara riria oroya thire kwanja kuoya thire kwi bengi cia Kenya urashindana na mwana biashara munini na munene mbeca iria angikombithirwe ni bengi uraciekuwa igakobithwa thirikari na nigu bengi igwitikire ugetikira gukombithwa na interest yeguru wongerera interest nginya ya mundu uria munini ni undu wa thirikari ya Kibaki
kwaga gukoba thiini wa bengi citu bengi ciekorire ina mbeca nyingi ikigwethia interest nigu abori biashara mabote gukomba mbeca iriku na bururi wothe wabanire ta wagucia rera ona wathiga shopping center kanini macinani ugakora riu ni kambiririe gutuika mbisi ni kagire biashara bururi ukuragua ni undu wa thirikari gukorwa ina ndabu njega ya mbeca na kithungu tumitaga fiscal discipline ati ndurabuthira mbeca na maundu matarereweka urabuthira na maundu aria megutethia andu wabuthira na thibitari waba andu afya mabote gwika shughuli cia gukuria nchi waba aciari kithomo gia ciana ciao wamatethia mbeca iria ingiukire kithomoni mabote gucingiria maundu-ini mangi waba muburi wa biashara riria wina ndabu ya gukoba ya kwaga gukoba ovyo kana fiscal discipline na urarumirira mitaratara ya kwaga gukoba no urakoba o uria katiba yugite cia kurutithia wira wetikiria bengi citu gukorwo igikobithia andu abori ya biashara economy tingikura utena ndabu yo mubuthirire wa mbeca no tekurumirira watho andu a Kenya mumenyage katiba ya Kenya nio operational manual niria ibuku ria mutaratara wa gutwarithia bururi wa Kenya wagura ngari njeru yukaga ina operational manual we wabe wa mbahati ni andu a Kenya wabe wa wira wa gutongoria bururi ndukariganirwe ni operational manual ina chapter ya gukwira uria ukubuthira mbeca cia andu a Kenya ina ipengere cia gukwira mabataro mabata ma andu a Kenya ta article 43 igukwire iga urigitani mbere iga kithomo mbere roria no utena gwa gwikara kana irio ina maundu irakwira rora andu aria matena binya niyo itagwa social justice rora haki cia mundu o wothe ina article 10 irakwira national values and principles of governance yani irakwira maundu aria a Kenya meiguanire motongoria na taratibu cia gutwarithia bururi wa Kenya ndukabinyiririe haki cia andu ndukaige mundu ona umwe wa Kenya nja ya uboro yani discrimination kana gutengana irakwira tia mundu o wothe va mundu wothe human dignity tariu uguma vamiite na tembea ni kumuima dignity tondu ona marenda kuonia ciana ciao tethe enja basi ugikorwo wina thina nake ndumutware gotini na ndaregete guka maundu amwe matigagirwa njabasi ati ugatwara borithi nyingi kwa mundu umwe o riria utarabota kurangira mubaka turakorwa ni Al-Shabaab ugatwara borithi cia Kenya ikarute wira wa America o kuria Cuba tondu ni thirikari ya America ya mwirire atware andu Haiti riria utigite kerio bari na kuria kungi gutena security ati tutiratea haki cia andu itu tariu kuragitwe abea eri kuria kerio bari na uria uroragirwo na Ikuru no mora tuika aroragirwe thutha wa CID kuthi gwake uyu ungi oragirwe thutha wa kuhost the second deputy president Rigathi wa Gachagua ni ndu irari eri ingi haya ke tukurekereria na ndeto ciege Mount Kenya tabarire no netumitaga urumwe witu koguo nitukwaria maundu ma Mount Kenya ro hanini otogo tukugwetete no nikuhutia tuhutirie nitworanirwo muno na tukegayukana muno 2022 ni uboro wama na darora mheshimiwa no ndio gukinjira kana woni waku ni uhana ta wakwa hario handu hatigarite tutiri turacoka no vi hario handu tondu kuri andu amwe ona tha icio guo makiri omwe na wa thirikari na aria angi makoneka me mwena wa mung'ethaniro ni ureciria tugikinya 2027 ni tugukorwo tuhotete kwaria na mugambo omwe andu othe akirima tukiaria horo wa atongoria na muingi wa gicigo giki wa mbere njuge muingi uroneka wi wothe tonyitanite kuria guothe nie thiite na kuria nyonaga andu ndirona muingi meciria mao wa Mount Kenya werekeire ngwataniro atongoria nimo anini nimo matari maranyita tondu atongoria ringi me mwena omwe no kuria anini matigitwe menyitirire mwena wa thirikari ino ya kubinyiriria muingi ona mono meguka ona mono meguka murango wi wasi
guti mundu turi turuga ndagoke turuga andu othe ukai tunyitane na to Mount Kenya turuga tunyitane turabingura murango tukanyitana nginya na Kenya yothe ndarora ni ndirona andu ni meguka na ari aingi tondu gutikiaga o umwe eri megukorwa me mwena wa wendi wa muingi uyu ni wendi wa muingi ti wendi witu tondu muingi ni uramenya wega vinya witu ni urumwe witu turi andu a Mount Kenya na turi andu a Kenya na urumwe wambagiriria baria urugamite koguo twikirima tugie na urumwe baria turugamite na tugie na urumwe na Kenya na andu a Kenya mari othe tondu twakorwo na ngui gwitu ni tukabota na gukorwo na urumwe thiini wa yang ndiruga 2022 twagire na nyamukano yo itiari bara itu tondu Mount Kenya ona itiari na candidate kwarugamite Raila Odinga na William Ruto na twagire na njatukano tukiburira andu aya irebe twikunye gutu tutikanamukane ringi ni undu wa kithurano tugie na urumwe wa guceria wagiriru wa kirindi te wagiriru wa mundu umwe kana eri wagiriru wa kirindi kia Mount Kenya na kirindi gia Kenya tondu guti Mount Kenya na Kenya mundu wa Mount Kenya ni mu Kenya mabataro makwa ndi mundu wa Mount Kenya ndirabatara urigitani ngabatara irio ngabatara kithomo ngabatara giteo kia haki ciakwa na giteo kia umundu wakwa ndirabatara maundu mothe aria mu Kenya eturukana kana Mombatha arabatara no ona riria tukwaraniria ona we muthuri uti utaranaga eturani kana mutumia utaranaga eturani wambagiriria mataro gwaku ugacoka kumagara eturani ni tunyitane andu itu ni twerekerie meciria ni meitu wagiriru wa baria turi na wagiriru wa Kenya na wagiria baria uri uragiria Kenya reke turore kwa makini ni andu ariku twagirwa ni kubea iturua cio tongoria na twabeana iturua cio tongoria kuri andu aria mena ngoro cia umundu andu aria mebotorete kurutira andu a Kenya wira tutikora na ngucanio na tutibitania niko kurakoretwo kwina miario ironekaga kari ya kwenda kwa isolate Mount Kenya na miario ekario nginya ni andu rimwe na ekario hena nginya mutongoria wa bururi twagirwo gwithema ati undu tocio nigetha ndugekike tondu kaundu karia keho tha icio guraigua hindi ciothe tukirwo turi andu a kabira ukabira ukoragwo na Dr. William Ruto ndimubarite na ngawona na ni ausambasaga kuri andu aria maratwarana nake tariu eriga kuthi one national holiday kuria Kware ndiyo kana ni Kware kana ni Kilifi one of the two mundu ucio agwetire andu aria othe marwire wiathi aririkanaga no ndanagweta mundu ono mo wa Mount Kenya o riria twi wira uria mau yarutire tutiruga no mau ikie no wira uria muritu mau yarutire ati no ugwete ikero iringi ciothe utigirire Mount Kenya eruo na ni aritie mbere ya ithurano na ka video kau ni gasacurataga akugo ngikorwo kwi mundu wina thina na andu a Mount Kenya nini no mure Kenya benyite utongoria andu ni mageririe kwirwa no ma dismissaga kanyamu kau ndakwira mundu wakwa mundu etangacaga na kanua gake no ngienda kumenya mundu mumenye na muthiire no uria araria ona nyamu imenyekaga na mukuberie na mwanirie mundu ucio ni onanagia ena ruthuro no ngiona mundu ukwaga kugweta ti mundu ararega kugweta ara isolate thiini wa narrative ya aria marwire bururi arageria ku isolate Mount Kenya yothe nguga atiriri tutigetikira na tutikamwitikiria onaga second deputy president bandu akuga ni ukabira uriku tari wugire kuria wa Munyoro rira twiriga kuthi ugire ni ukabira twari Kenya yothe uri igana kayo tangigwa ni uri igwa ruo andu a Kenya manyitana utige kuga ni ukabira tugwithema na njira eno andu akwa wa mbere kunyitana tutigetikire kugayanua
tondu aratugayania abote gutubinyiriria Okay. mundu wothe uratugayania no wa gutubinyiriria ni mweke aretha bari angibota kuingirira njira ya keri ngwataniro itu ithereme ituike ngwataniro ya Kenya. Okay. Na ni murone ithu atongoria ni tumitheremetie twakethanirie na murwa maitu Gachagua na tukiugira okure gwitu Kathande thiini wetura ria Kimunye ati ithu turorete Kenya yothe twicokaniririe tubote kwigitira ni murona ogu ni gutwikite tuthiete twaramitie ngwataniro netirikite ino ni nyumba irakwa ari othe marenda guka moke akuma kundu kwothe tuguthi tuthondekete kwoguo njira ya kwigitira tutigatuike andu meigitwe kando ni ya kunyitana ithu enyewe na kunyitana na Kenya yothe. Okay. Twikure tukore na unity of purpose ati twerekere gwikura mathinani ma mithemba yothe na kurugamia bururi witu wa Kenya uria wagirirwe ni kurugama. Ugiuga atia Mheshimiwa tondu hindi iyo miario ya isolation irario MPs amwe agicigo giki makaragwo me micemanio yo na miario teyo yahurwo makahura ruhi ugira muingi atia uhoro wigi atongoria tacio gutiagaga mwendia wa ruriri ona bindi ya twaruagira twingate mukoroni no kwari no wetiga ona mwendia wa ruriri bindi ya Jesu ari Judas Iscariot ura wathire akihimbiria Jesu nigu aria mamunyariraga Pilato abote andu a Pilato mabote kumenya Jesu na kumoya wetiga gutuika Judas bandu bothe wathie itikira urore wagiriru andu othe na wa bururi umenyo na Judas no acokire akiona thina uyu uraceria ugagucokerera we mwenyewe tiga kuonia etimu magego riari kwerekere twika mundu urabuthira kiria Ngai yakubere meciria maku ona ungikorwo wimenete ririkana kwina kirindi. Okay. Kongikorwo wimenete no kamena andu othe a Kenya turoria atiriri guti mundu turamena ona acio mekarire turamera ithuĩ tuoya tukamurora ta mundu mu Kenya ta mundu wa nyumba itagwa Kenya. No ngiririkana vende ya campaign ya 2022 nini ndarutaga mugambo nguga tuoya tukarora nginyaya tung'ethanire namo utongoria mwega mundu ndaririkanaga no amuikirie kura no tana muikiria katiba irakwira urore andu othe watuika mutongoria we MP we mutongoria wa andu othe twara magwikirie kura we MCA we governor we president no kuri andu mathiaga makariganirwa ugeciria we gwaku mucii ukambiriria kunyarira andu ate wendo ananjikiria kura wendo aneka atia reke ituriganirwo ni maundu acio waceria utongoria ukamenya urenda kuramata mundu wothe wa Kenya. Okay. Na kuramata indo cia Kenya niguo utungate mu Kenya wothe utena muthutukanio ureciria Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tugithie hau ha urumwe na tugikinya 2027 itemi riake rigukorwo rihana atia? Kenjugi atiriri ni umwe witu na ni mu Kenya halisi na ni umuonaga akiariria arariria bururi wothe akiariria jensi arariria ciothe ni umwe witu na meciria make ngwiciria merekeire wagiriru wa bururi we wothe na wagiriru wa mundu wothe ndigwiciria ekuraya na ithue. Okay. Ugo no gwingiuga uria onanitie ndariri iria onanitie ukakamavu wa mutongoria ureciria bururi wothe no ureciria andu othe na mutongoria ungienda ngwataniro na ngwataniro ewe tikiumaga bara mundu arugamite ngwataniro ya kirima na ya bururi wothe andu maigaga ni abatie gukwa kiherera siasa tondu ni agitungatite miaka 10 ni ndimonete akiingiria siasa ni ingiragua ni uria atigire wira William Ruto. Okay. Tondu rio rathi ukingirira mundu no kamugweta na njirana kana ugatuma njaguti ciaku kuruma mundu githe ndwa muingiria maundu ni ningirora President Kenyatta ndirona shughuli ciake riu acietwarite iguru. Okay. Muiguithania wa maundu thiini wa Afrika ni ukuone na wira wa DRC na kuria kungi
ni ndirona ingiritie siasa na njirona imwe Okay. no ndungikiuga ati angigikinya bandu bari andu ndangikethania nere andu merore ndikitie mathiga boriti. Okay. Haya tukurikia na quick fire ciuria nyinyi tu cia kurekereria. Okay. Twambiriirie mweshimwa na IBC. Ni mutaratara ona utuika maundu mani magithite igoti ni mutaratara wa kwamura kamiti ya ithurano ni wambiriirie so far ungiuga atia maundu maya megi wa murani ni muraigwa muiganeire na wa murani na mutaratara uria huthikite? Ni ndionete okithi wega na ndia expecta gothi wega tondu Dr. William Ruto ni mundu mwendi muno na nini ndamenyaga itanya riake na ndugire oguo tene biu o mwaka muthiru ni ria kuthondeka a William Ruto Commission na nikio niona wonire tutiananyitanira na Nandiko na tukiuga ni twethengie thiine wa maundu acio ria Nandiko report yumire na tukiuma nginya Azimio na tugitiga my brother Kalonzo ku no riu maretekania ni ithuo nake ni araugire ino ni William Ruto Commission mekarite thiine mena mwiboko ati no athondeke wega. Ni ndimoe kuma tene na ni ndiroi ndangithondeka nyamu njega no ndirera andu a Kenya ndukagie na kieba na ndukagie na nganja ona korwa we mwenyewe etua niwe chairman wa Electoral Commission kana IBC no tukamubota wona mwetikira turugame bamwe tunyitane winge witu turi andu a Kenya no tukamubota Kibaki ndanekarira giti tondu Moi yari abonokete akuga ni amwitikirie karire ekarire giti tondu Kenya andu a Kenya mothe manyitanire kimeciria na ciiko na makibota kwiribariti kana kwiruta gwikura mathinane ma bindi yo ma thirikari ya KANU na kureta thirikari ya Kibaki na kuthura atongoria magirire ati KANU yaringirwe rito rimwe kiari kiama kinene gigiuko gigikatia gikithira andu a Kenya no mutwingirie o ugure utubana tukorwe ni thuwe kiama kiria kinene tukorwe ni ithuĩ twina utongoria upisani ukorwe ni wakua ite bakube ciothe wina binyosu. Okay. Koguo mweke wa utongoria woka ni twike giko gigututethia gwikura mathinane gwikura gikuone tondu ria tuimwa maundu ma urigitani kana health chief na SHA irakuretera gikuona ni wenderaria ma kwima mwana waku kithomo kuregana na haki cia umundu kuretere andu ingi gikuo ona ciana citu gikuo ni twithengieni mathinane aya andu itu ni tunyitane twikure. Okay. Mukana wa Mheshimiwa Gachagua kuri IBC miario iria aririe tondu ni arigithanie na maundu ma 2007 miario ni ukiriirwo ikerwo ni incitement ikerwo ni insensitive ni woni waku ni uriku? Ndonire ni warning muru amaitu abeanaga. Okay. Ugire atiriri ithurano ndo ithuĩ nĩ tũĩ ithurano ciothe ikoragwo na mathĩna kithio nĩ ici cia 2022 itiraretire ngahiha na kũragĩa na demonstrations na andũ marakua kwoguo historia itũ nĩ ironania atĩ wona twaga kũreta haki ya ithurano thĩna no ũke kwoguo niĩ ũrĩa nda understandire mũrũa maitũ Gachagua the second deputy president nda understandire nĩ warning yabeanaga. Okay. Andũ aria manyitirire ucukani marore mone ati ni kwagia na haki ithuranone kwoguo ndingira Dr. William Ruto na andu ake matige kurugaruga marore mamurike baria ndeto eri leta ithurano ciama na cia haki thiini wa Kenya na we uranegena ni kumenya kwanirirwa baria mwerekere na ni turamona ni wamenya ni turamona nikio uranegena ta imagine thutha wa miari eo ni ndigirwe MP umwe ndiramenya kana ni atandikana ni waririe na kuria Nyanza akiuga ati uraria oguo ukimenyaga andu a ruriri rwaku me kundu kwothe ona guku ni mareka biashara. Okay. Kithete ari threat ya kuga ati uraria na andu aku me guku iyo ndia ni igwekirwa ni incitement ni mundu
na nä kå gä te andå ingä maragia å gume thä inä wa thirikari ya KK makorota må ndå wa Mount Kenya. Okay. Andå itå nä tå tige kuorotana. Ndä gwä ciria ona Rigathi wa Gachagua akiaria nä orotire må ndå ona ũmwe kana rå rä re ona rũmwe aririe ũboro wa Kenya nä twä theme gå tä kagä na ngahĩha cia hĩndĩ ya ithurano. Andå itå nä tå tige kuorotana, tå rä andå amwe na tå rä andå a Kenya twagĩrĩirwo nĩ gũcaria wagĩrĩru wa Kenya yothe, gũcaria wagĩrĩru na njĩra ya ithurano, nĩ kũgĩa na ithurano cia haki na njega. Na we wĩ Mũkenya ona kwathurwo commission ĩno ũtigaru, we nawe no tũrũgamĩrĩre ithurano nĩ ituĩke njega. Ũngĩkorwo andũ arĩa aingĩ nĩ tũgĩikia kura cia ũtongoria mwega, andũ arĩa aingĩ nĩ tũkũnyitana, ona ũrĩa ũgakorwo thĩinĩ wa rumu ĩyo akĩrũgamĩrĩra ithurano most likely agakorwo mũndũ wĩtĩkĩtie nĩ tũrabatara change. Kwoguo onerwo eke maũndũ maganu ndageka. President Kibaki abotire kũingĩra tondũ Kenya yothe na nĩ kuga na percentage nene ya andũ arĩa marathurithania Kenya yothe matiarĩ mangĩtĩkĩra kũthũkia ithurano ona merwo. Kwoguo na hĩndĩ ĩno nĩ twaranĩrie, we ũrũgamagĩrĩre ithurano, we mũborithi ũrũgamĩrĩre watho, we njanji ũrũgamĩrĩre igoti rĩa magistrate kana rĩnene, we ũraruta wĩra KRA menya ũrarutĩra andũ a Kenya. Ona ũngĩkorwa ũappointĩtwo nĩ mũndũ wĩ gĩtĩne arakũ appoint na rĩtwa rĩa Mũkenya, ithuothe nĩ twĩke wega, ũmenye weka wega nĩ we ũweika na weka ũru nĩ we ũweika. We bandũ ũratũbĩngĩca we tũkũbete wĩra no kũbĩngĩca nginya njiaro ciaku. Nĩ tũtuĩke andũ a gũtirĩrĩra bũrũri na twatirĩrĩra bũrũri tũrĩ arĩa ingĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkũrũgama. Siasa-inĩ mheshimiwa kwĩragwo gũtirĩ permanent friends na gũtirĩ thũ cia gũtũra. No ũrute wĩra na President William Ruto at any one time? Wĩra wa ũtongoria sa tũtingĩruta nake ona banini. Ona bĩndĩ ĩngĩ nĩ twaranagĩria bĩndĩ ya BBI tondũ nĩ amĩbũraga na nĩ twamĩbũraga. No ndamwĩrire ngwatanĩro itũ ĩgũkinya gaturumo o bau BBI. Kwoguo thutha-inĩ rĩrĩa mageririe kũnjĩta nawe mwenyewe nĩ twaranĩirie nake, ndamwĩrire na ngoro theru niĩ ndĩngĩruta wĩra wa ũtongoria wa bũrũri nawe tondũ nĩ ndĩmũĩ na ndangĩcenjia. Nĩ mũndũ wa kũbatĩrĩria andũ, nĩ mũndũ ũtatĩĩte kĩboto kĩa andũ na ndemũbaka wa kĩndũ gĩake na kĩa andũ arĩa angĩ. Macira arĩa akoretwo namo na kũrĩa akoretwo akĩgwetanio na ungumania na maũndũ ma mĩgũnda nĩ njũĩ ngoro-inĩ yake ndonaga mũbaka wa indo cia mũingĩ na wendi wake. Kĩndũ kĩothe onaga kĩmũkuhĩrĩrie. Kwoguo ndĩngĩnyitanĩra nake wĩra wa ũtongoria ngĩaria ma. Raila Odinga no mũrute wĩra nake hamwe again future? Ke tuge onake nĩ twarĩkirie wĩra ũrĩa tũngĩruta nake, no angĩenda gũka gũtũ support ouge nĩ acoka kũrĩa amenyerete no tũmwamũkĩre atũ support. No wĩra wa kũmũ support mwena-inĩ wakwa nĩ ũkinyĩte mũthia. No mũrũ maitũ na ndauga ona acu maratũbĩtĩria tũrameta mawĩra maingĩ twanengerwo wĩra tũkamũrora na rĩtwa rĩa Mũkenya tondũ wĩ Mũkenya ũtarĩ angĩ. Na President Kibaki nĩ atwonirie agĩtwonia atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwa muma mĩena ĩtiganĩte woya wĩra tungata mũndũ wothe. Na niĩ no njuge personally ona DMP wa Gĩcũgũ ndiaroraga nũ ũrambingaga makĩria. Wĩingĩra obici yakwa ndagũtungataga o ta andũ arĩa angĩ, no kĩbũrũri wĩ wothe ke tuge mũtigairĩ Kibaki nĩ atwonirie arorire Moi tarĩ mũndũ wake wa bakuhĩ. Nginya makĩgĩa ũrata atĩ ona 207 Moi asapotaga ũ Kibaki. Kiugo gĩaku kĩa mũthia ũngĩarĩria mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ ũngĩmwĩra atĩa tondũ andũ nĩ marakinya handũ rĩngĩ makĩigua ka maũndũ maritũhire mũno? Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wakwa, bũrũri ũyũ nĩ witũ, nĩ bũrũri mwega, nĩ Kanani Ngai atũbete. Tũtige kũnoga ũtukũ ndume mataga biũ gũgĩũka gũkĩa. Gũtĩ ũtukũ ũtakĩaga, twĩ nduma nĩ nene no mũthenya witũ wĩ bakuhĩ gũkĩa. Ĩtĩkĩrai tũmĩrĩrie, ĩtĩkĩrai tũnyitane,
twikure mathinani na tumenye tutigategeme mbia cia wanasiasa. Kureta thirikari njega thiini wa Kenya ni murandi. No ngikorwo na murandi wa mai, nduthiaga murandi-ini kugira mbia, uthiaga gutwara thithino yaku tondu ringi ona mutaro ni ukuthi wenje. Ugiuka siasa-ni, ukaga utegweterera mbeca cia mundu wa siasa. Ukorete kura yaku, urete mawoni maku, urete kio giaku gia kuiguithia mundu ura muriganitie nake. Na korwo na wina mubothi ungirutira mundu uyu urarugama mutindike. Ni ndakorwo njigite mbeca kando ati nicio ngwika campaign nacio. Ndethagwe ni andu ni indo ciao, ngerutira mabinya ara ndinamo, andu ara maranjitikia makerutira. Andu itu wau nibo tukwenda tuthiire. Twirutire ino ngari ni itu mutarone. Tunyitane tumitindike tumiumirie. Na twamiumiria tubangane wega twiganire. Tondu ino ngari ni gukua andu mothe. Itagwa Kenya ni ngari yaku, tiga gwikira ndereba unge kugwithia mutaro na ni uramumenya. Na ni urona ni ndereba wana gwithia andu mutaro. Ukithura MCA ririkana uboro wa ndereba ucu ndakwira. Ukithura governor, ukithura iturwe ciothe 6 ona ukithura president. Ndukanathura mundu ungigwikia mutaro. Uyu wakarua na PLP itengigwikia mutaro. Ndikoretwe utongoria ni miaka makiria ya 12 kuma 2012. No mugambo wakwa utiri wathira. Nduraga ngwaragiriria kwoguo gwakwa ti mandaraka ti mucara ni ngoro yakwa wito wi ngoro-ini yakwa wa gukwariria. Na no kiorona wito ucu ngiusambaza ona ukathi nchi njirani. Tondu maundu ara maroneka kuria thiini wa neighboring countries ni megutukora. Ta curu maratukora ukonaga andu ni maroka makanyitwo migwate meguku na ni urona ni ithu twageria kuthi kuria tugicokithua. Na ni uwi twina mburi ya biashara a Kenya mabururi-ini acu. Reke itugie na kwendana tuthondeke Kenya itu nigu tubote ona kugia na East Africa na Africa njega. Kenya niyo ĩ bakubi baria urugamite kirima be bakubi nawe. Ambiriria kirima tukite Kenya tuthiite East Africa na Africa. Thĩ othe ni imwe. Thank you. Tugukinya hau muthikiriria witu na mwiroreri otogo ngugite nditabarira ya mwanyere gukinyagira thiini wa session itu ya Kameme TV na thiini wa radio itu ya Kameme FM. Tugikwendithiria muthenya mwega. Thank you ni undu wa mwe na ithiru cine roro. Thank you mheshimiwa. Rathimwai ni wega ni undu wa guka gutucerera. Asante. Thank you. Kameme TV. One day, you will eat, walk, and talk like royalty. I need you to wake up. Uko aware this is not a game? Make it happen. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya, mbaya. An eye for an eye. What is your family involved in? Go close to take control over the hearts of empire. When in noma sana. Hwaine waku ukiria kwagirira ona makiria. Werorere tabarĩra ya Hũmuka. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Tukiaranĩria na ataramu, Ndeto Sharaloko na Dereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope, uteaga kirigiriro. No njohi na nyama na imwe ni turamwira ringi nyama ndune nyingi ti njega. Ni ule wona mwanake wa kanitha urenda kuhikia muiritu. Have you ever seen that? Erutanagiria muno ku make sure muiritu ucio every time hell wiha niwagoagoire na niguo wariro wanyonagia wendo muingi ngaigua ta ingiguruka wanyonagia wendo switi ngaigua ta ingiguruka Hũmuka hatarĩ ũndũ tangaja nĩ gũcanjamũra hwaĩ-inĩ waku
muthenya ukeinikirira humuka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia.